Arĩ ta kĩrĩa kĩroneka tarĩ gũteng'erania na mathaa na mahinda marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Ma ciama cia ũteti gũkorwo ineanĩte marĩtwa ma arĩa makahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Gũgĩkinyĩria mweri 28 mweri ũkĩte, atongoria a ngwatanĩro ya NASA nĩmatanyĩtwo kũhũthĩra ihinda rĩrĩa magũkorwo mwena wa gĩcũa-inĩ kũiguithanĩria ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ya NASA. It's like they are losing interest now because of the time NASA has taken to name a presidential flag bearer and the deputy. I want to say there has been a stalemate in the National Coordination Committee. Bwana, give us a break. If this is agreed, it is going to be announced. Riboti makĩria ĩkauga atĩ atongoria aya matikahũthĩra riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya NASA na handũ-inĩ ha ũguo matanyĩtwo gũikara thĩ na kwaranĩria gatagatĩ kao nĩguo kũnina ndũgamano ĩno. Riboti ĩyo ĩrĩa yahithũkire kũrĩ nyũmba cia mohoro yendekithĩtie Kalonzo Musyoka ta mũnini wa Raila Odinga, kũrĩa Musalia Mudavadi nake endekithĩtio ta mũnene wa mamĩnĩsta, nake Moses Wetangula ta spika wa bunge. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩakĩrĩria ũrugarĩ thĩinĩ wa NASA nĩ ũrĩa makagayana mahinya wona maiyũkia ũtongoria, makĩria kũrĩ atongoria arĩa matagũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩa president kana mũnini wake. Gĩturwa gĩa prime minister gĩgĩthingatwo kuongererwo mahinya makĩria arĩ hamwe na gũtongoria mĩcemanio ya mamĩnĩsta. Na mimi niko tayari kwenda kuonana na Uhuru kwa niaba ya watu wetu mundu khu mundu. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula nĩoririe aruna ake ngwatanĩro-inĩ ya NASA gũtigĩrĩra nĩmakinyanĩria itua rĩrĩa rĩgetĩkĩrĩka nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩyo guothe bũrũri-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũtanyĩtwo gwetha mũtaratara mwega wa gũkang'ethanĩra na Uhuru Kenyatta hatarĩ kũharagania ngwatanĩro ĩno ya NASA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.